shillings ta igwa ikuria Migori ni ukuona Okoth bado atiari na aruti a wira a maheni 314 aria marihirwo milioni 614 nie ni ndatonya Nairobi hindi ya mundu gwetwo Evans Kidero kwari na aruti wira 2,260 a maheni aria marihirwo ciringi bilioni 6 gai na bururi no ugukura kana guo ni bururi ugikura ni bururi ugikura ciothe ciataranirio kana ciongerere ciroka bilioni cigana bilioni 35 ati ciarihirwo andu matakoragwo mawobici-ini no ni marikwo na ni marihagwo o mweri na magatuika ati ni maria mbeca cia muingi bilioni 35 korwo irekaga maundu kana gwaka mathukuru na mathibitari ri tungire na cigana jama mathako-ini kuria ihenya-ini ya New York Marathon Sharon na Evans nio marahotanire ihenya riri page-ini 36 na ndiramenya mothe Moses Ngigi gukorwo agiuka tene nigetha tumenyithie horo wigie mathako macio na uria mbitika cia World Cup igukorwo ikiambiriria mweri-ini uyu kigomano gia kuria gwitagwo bururi-ini wa Misri ni gigukorwo gikiambiriria muthenya wa mothe na President William Ruto ni gukorwo akiaria icio cia karatathi-ini ga keri ati andu aria magomete atwarithia a ndege nio metagwo pilot marerikana ati maga gukorwo macokete wira nimekuonanwo nao tini njugitio ni murugamiriri wetagwo Chief People Officer Tom Shivo araugire andu aria mararagire gucoka meritwo ni murugamiriri munene wa KQ macoke wira mararegari nimekuonanwo nao turathie tuthite tondu twatigaria oro ndagika imwe cia page 4 yuka Business Daily karauga ati bururi wa Kenya nwaniriire ati miario rekoretwo igithie kuo gatagati-ini ka makambuni ma kuma na nja wa bururi yahota gukorwo igiciara matunda ugikinya Januari ya tariki 1 mwaka wa 2024 kurerikana ni mekugongererwo magoti kuma gicunji kia 1.5 harĩ igana nginya gicunji gia 15 harĩ igana. Netflix, Amazon, Twitter, PayPal ni matanyitwo gukorwo makiambiriria kuriha magoti manene maundu maria marerikana ni mekuguna bururi witu wa Kenya. Icio itaririo wega karatathi-ini kau ka mbere thiini wa ngatheti ya Business Daily. Namo kana atwarithia a ndege marauga matigwitikira kurutirwo mikana gufutwo wira thutha wa gukorwo magomete. Ci karatathi-ini kau ka mbere muthikiriria ucenjania wa mbeca euro iracenjerio na ciringi 118 na thendi 8, sterling pound 136 na thendi 8, US dollar kana USD iracenjerio na ciringi 121 na thendi 4. Uguo niguo mbeca ciracenjania muthenya wa muthi. Ugienda maundu maku magire oya thimu yaku thie kwa M-Pesa paybill number 5668989 account name na Inoro amount ni ciringi 100 we muthikiriria wa Inoro FM ugukorwo uri na mbeca mundu wa